na kwa shugo shame bora shauga ati mwana anaitwa kugane wega ogo nangi mwana wa moyo tukemona hatima tokao kwenda wega ndege todo wake yake ndege todo wa ministry yake yawe ni wanaitodo wa holi wake wa inanda mwana wa moyo turakinya metaka kwa mwisho. Praise the Lord. Waine wao mothe mwega demonoku jetagwo Pastor Julius Goge kunjege na kadosho mwaigwa tukiuga mitagwo JCM under the leadership of Reverend Ben na Jorogeni mwebitu na ndarutaga wira munene muno na muthenya mothe tukite gukungwira kiheo giake na Paul Mufia ya kurathima muno ndarutaga wira mwega na andu aria othe mauta no wira haha ni mauta wira mwega muno goko Reverend Tunuma but ni tuwatu wana Pastors Aito na tuna Pastor Frank wale Pastor Frank Rohewega chele Pastor Wito wa online tuna Pastor Martin wanakemore Rohewega then tuna Pastor Nelson wanakemore Rohewega and finally we have the newest pastor in our church Pastor Lilian Ngena Rohewega. Amen. Wana siku sana dikwaje shoni gitondo kulena begimalia na niwega ndakenda itondo niwega kugana mundu riria muoyo na akaigua gore muoyaga murigai kwa Jorogeni ne shigo cia goro muno haha na Reverend witu ona Kenya ne shigo cia goro muno no na nikaita kanini karia menyete Njoroge no juga te muthuri ni muthuri we goro ya mwanya muno na muthenya wa muthe tukete kumu support ni raigwa that this man deserves my time and this that man deserves what I can give or make sure that kila twamuhe niko kugarura muturire na muthenya wa muthe nyabete mwereka ya marathime muno itondo wa kwitikira kura gutwika arata ama Njoroge. Proverbs 17:17 yugaga murata wa mundu amwenda na indo ciothe no mundu wanyina na mundu maciara magirwa tondu wa hindi ya thina uguo ni kuga ati murata wa mundu na ihinda rĩake kwa kenda mundu aira mundu ucio ni gokona kana ndari na igokona aira mundu ucio iguru kana ndari iguru aira mundu ucio ni endetwo ni andu angi kana ndendetwo murata wa mundu agukumwenda mahinda mwe mothe na tukite gukurira twarie Njoroge wewe witu tumeshua atakumwa muthi mutule wa muthi ni ukugaruka na tutwaragia wiki muthenya wa ira tugibanga maundu aria muteithĩrĩria haha arĩ kaundu ndamwĩra na gĩkorwo ũhũthie magongona rĩa mũtingĩhũthia tondũ ona mĩaka ĩyo ũkĩrĩ nayo tũngĩaga kwĩrutĩra rĩrĩa mĩaka ũngĩona mũndũ akĩgeria biacara ona we ũgĩkorwo na mũndũ gũkorwo akĩruta wĩra mũpromote biũ tondũ ũngĩaga kũmũpromete hau wenda ageka na ndaranyiha wala asifiwe sana na koguo Njoroge tũkĩte gũcelebrate nawe na nĩndetĩkĩte kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere kĩrĩa gĩothe wayo twakũhe mbeũ tondũ wayo mbeũ nĩũkũgĩa na maciaro marĩa twakũhe kuma ũmũthĩ wala asifiwe sana itanakoma tũkĩarĩtwo nenda kũhũthia ndagĩka ithano kana ikũmi nĩkwenda kũheana ngerekano nini ya kanoni kamwe gekire kaũndũ muthenya ũmwe kũrĩ na mũtitũ wakanire kana wagĩire na mwaki na rĩrĩa mũtitũ ũcio wagĩire na mwaki
nyamũ ciothe ciagera itingĩhota gũkontrol mwaki ũcio, ciothe cioraga ikiuma kũrĩa mwaki warĩ, tondũ ciothe ciamenyaga atĩ niĩ nĩndanjoki gĩgakinyĩrwo nĩ mwaki na ũnjire nĩngakua, na nyamũ icio ciothe cikiumaga mĩrũũthi ona tondũ tũũĩ atĩ the lion is the king of the jungle, ĩkĩaga kũũmĩrĩria gweterera mwaki ona gĩkaja gũthiĩ kũrĩa mwaki ũtathiaga. No kũrĩ kanyamũ getagwo kanyoni, kanyoni gathi opposite side, tondũ rĩrĩa nyamũ ici ciothe cioraga ikiuma gĩthaka-inĩ, nako kanyoni gacokaga kũrĩa mwaki warĩ, na nyamũ ici ciarĩ na hinya gĩkoria atĩrĩrĩ, tondũ wee wĩ mũnini gũtũkĩra niĩ, na njogu nĩĩrorera mwaki-rĩ, na mũrũũthi nĩũrorera mwaki-rĩ, wee ũrathiĩ atĩa na kũrĩa mwaki ũrĩ? Kanyoni kau kaugire atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ndingĩhota kũhoria mwaki wa gĩthaka kĩgima, no nohotie gũtua gatanda kamwe ka mata makwa nyone kana ũhoria harĩa ngũhota. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo wee wĩkire, no korwo na maũndũ manene ũngĩka magarũre mũtũrĩre wothe wa Njoroge, no wee wĩkĩte ta kanyoni kau ũkauga nĩngũgeria harĩa ngũhota nĩgetha ngarũre mũthuri mũtũrĩre. Koguo wĩhũrĩre rũrĩrĩ wene tondũ wa gĩko kĩu. Amen. No, I mean, what you got there? What do you mean? Say that more than man, half the world. Then you are into Jesus. Mother, you don't shock in your car. They told what they are not, they told one about who. They didn't talk whenever I am there. And the joy of coming to it about where they have never to your cake. We don't know where we do your cake to help you overhead. One week or in the way now. Now, for them, come on, you have to know that I think you are from the Kenya. I never take a minute here. I never take a minute to the market. Not a market, more pretty market. One and you can go to a man, I'm on it. I have a tag. To a shock, I got on the
gwake mwisho turakinya guthĩnĩka gwake mwisho ũmũthĩ na kuma mũthenya wa ũmũthĩ kwenda kwĩnengera mũthithio kĩambĩrĩria kĩerũ na kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtathiraga. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa maguta maya tũgĩthiĩ kũmũhaka Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamwarĩria na nĩ twamarĩria nĩgetha metĩkĩrĩke kũruta igongona-inĩ rĩrĩ. Twahoya tũthũkio gĩaku gĩatwĩra atĩ we ndata ina mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũhaka maguta maya tũramarĩria marute wĩra wa kweheria gũthata, marute wĩra wa kũmũteithia kwaramia hema, marute wĩra wa gũtũma agacĩre mĩena yothe ya mũtũũrĩre wake. Maguta maya nĩguo twamathĩrĩria. Maguta maya metagĩrĩrio mũthamaki agatuĩka mũthamaki. Maguta maya metagĩrĩrio ahunjia agatuĩka ahunjia. Rĩrĩa maitĩrĩrio mũndũ wa biacara akagacĩra, na rĩrĩa maitĩrĩrio mũini onake nĩagacagĩra. Ndakũrathima na maguta maya na ndahingũra iheo ciake ciothe in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ũrĩa Jesũ nĩ wega. Moko maya na Mwathani nĩ ndamarĩria tondũ nĩrutĩte wĩra mũnene mũno wa ũthamaki waku. Ndamarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera maguta maya. Mũthuri agĩkarutia kĩndũ kĩrakua gĩtikanakue, agĩkarutia kĩndũ kĩrathira gĩtikanathire, agĩkarutia kĩndũ gĩtarĩ muoyo gĩkagĩa na muoyo nĩ tondũ wake. Kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere ndekĩra moko maya ũtonga ũtathiraga. Ũtonga ũrĩa ũrĩagwo nĩ mũndũ agatigĩra ciana, ũtonga ũrĩa ũrĩagwo nĩ mũndũ agatigĩra njiarwa. Na kuma ũmũthĩ ndaheire ũtonga wa matiribũ moko-inĩ make ũrĩa mũndũ anyitaga mweri ũmwe agacoka akawaga. Ndatagĩra kĩndũ gĩothe kĩrĩa akanyita gĩgatũũra moko-inĩ make. Moko maya ndamekĩra rogobuku cia ngari, moko maya ndamekĩra teknodini cia mĩgũnda, moko maya ndamũtũma mathiĩ nginya mabũrũri ma nanja. Kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere ũrĩ twamweheria ũgata-inĩ na twatangatha atĩ agathereme. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nake mũtumia wake nĩ twamũrathima. Nĩatuĩkĩte pia mũnene mũno wa kĩheo gĩkĩ. Onake Mwathani ndamũhoera ũmũgitagĩre na ndakanakue ngoro. Na kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere mũtumia ũyũ mũrango wothe akaringaringa agĩetha favor agakora emwetereire. Kũndũ guothe agathiĩ gwetha opportunity agakora cimwetereire. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ona mwana wake twamũrathima. In the name of the Father, the Son